Family mwitũra-inĩ rĩa Kamuru kaunti-inĩ ya Nairobi nĩtigĩtwo na kĩmako thutha wa mwana wao Miriam Waithera Kariuki kũra na njĩra ĩna kĩriga mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. Ndoka ngĩkora gate ya bara ĩhinge, neno ya corridor no hinge no kuburi ciarĩ thĩ. Kĩambĩrĩria gwĩtana mũrango wa thĩinĩ nĩguo wekĩrĩtwo roko na ndiarĩ na cabi ĩyo. Kĩambĩrĩria kũgũthagũtha ngĩtanaga ngĩigua ndaretĩka. Nĩguo ndathire ndirica ciothe ngĩtanaga ngĩigua ndaretĩka. Ngĩĩta kana ka neighbor kaingĩrĩre ndirica ĩ hau nini kangĩingĩrĩra kahingũre mũrango wa thutha tũrore kana rĩngĩ kũu nyũmba. Nĩguo kana kau kahingũrire tũkĩingĩra thĩinĩ. Twaingĩra thĩinĩ kĩndũ kĩa mbere kũndũnga nĩ cai warĩ metha igũrũ na cai ũcio kĩnga cai na gĩkombe kĩu. Nyua cai mũnini. Ũguo ũndũ ũcio nĩ wambirie ũkĩhe stress ngĩrigwo nũũ uma nyũmba maumania na mwana. Nĩguo twaumire tũgĩthiĩ kwambĩrĩria kũmwetha gũkũ bara. Tũkĩona neighbor o mũndũ agĩthiĩ kona yake kũmwetha kũrĩa arĩ. Twakinya thaa ithano tũkĩona tũtiramuona. Tũgĩthiĩ tũkĩriboti hau borithi. Waithera onekire rĩa mũico wa kerĩ mweri 26 mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩ na mwanake wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ na thutha wa kwaranĩria na nyina na njĩra ya thimũ ndaigana kuoneka rĩngĩ. Hwaĩ-inĩ thinacara uma thukuru nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ ainũka. Anjĩra nĩ ainũka ngĩmwĩra arute uniform kana nĩ arutĩte uniform akĩnjĩra ingĩmwĩra anyue cai na eke homework na ikare nyũmba. Akĩnjĩra nĩ sawa. Akĩnjĩra no ainũka hwaĩ-inĩ ũke tene ũndugĩre chapo na minji ngĩmwĩra sawa. Waithera ararĩ mũrutwo wa ngirĩndi ya 6 na aragĩrĩirwo gwĩka kĩgerio gĩa KPSEA kĩrĩa kĩrĩga gũtirihwo. Ararĩ grade 6 areharagĩria gwĩka kĩgeranio kĩa junior secondary. Matuku ũmwe wa Waithera rĩa mũthia augĩte ndangĩkũĩra Waithera nĩ kũra oraga kuona eciragia mũndũrũme ũcio marĩ nake nĩ wa family yao. Jioni nilikuwa nimetoka tu kwa jirani kununua maji ya kukunywa na kulikuwa kumenyesha kidogo. So mimi tukapatana na Miriam na huyo kijana walikuwa na yeye. Kwanza venye niliangalia kwanza akili iliniambia ni babake. Nikarudi nikaona si babake. Nikafikiria kuna kijana alikuwa anaishi huku. Nikaona si yeye. Sasa kutoka hapo mimi akili tu ikaniambia ni relative. So si kushughulika zaidi ya hapo. Family rĩu nĩ ĩhoete mũndũ o wothe ũgũkorwo na ũhoro wĩgiĩ mũirĩtu wao kũmamenyithia na ihenya o ũrĩa kũngĩhoteka. Ngĩribotera Mũthingi TV njĩtagwo Njeri wa Ndung'u. Haya, thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo ti Njeri wa Ndung'u na rũgĩtũtwara kahinda-inĩ